Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao itũũra-inĩ rĩa Kikuyu, atumia aya arĩa nĩ a kuma kaunti itiganĩte na manyitanĩte hamwe kuga atĩ rĩrĩ kwĩna ndereti ya ũhotekeku wa gwĩkwo mogarũrũku ma watho, makanyita mbaru mendekithia marĩa marahũthĩria mũkenya mũrigo. Sisi hatuna kabila, sisi hatuna mambo ya dini, sisi hatuna mambo ya siasa. Hiyo yote tumeweka kando ili tuhudumie Kenya yetu kama mama. Oho, atumia aya nĩ morĩtie ateti kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti kwa ihinda rĩrĩ nĩguo kũhotithia mũtongoria wa bũrũri kũhingia kĩĩranĩro gĩake. Hatutachagua mama kiongozi ambaye ana nidhamu. Wajue wakati huu tunaangalia mienendo ya mama, mdomo akiongea anajenga nchi, anashirikiana watu wote wawe kitu kimoja, au ni kutugawanya kama wamama. Gũkũ makĩnyita mbaru mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, makĩria mĩahũ ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩnyitane hamwe gũteithia mũtongoria wa bũrũri kũhingia kĩroto gĩake, makiuga ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũrarehe wagagu. We don't need to waste a lot of money from the mwananchi, because hii referendum, we have the census also coming. Hii pesa yote itatoka wapi? Sisi wote, we are all hustlers. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiũrũrũka bũrũri wothe kũhunjia ũrũmwe na thayũ na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ cia atumia arĩa onao makoretwo makĩhunjia ndũmĩrĩri o ta ĩyo. Kuna makao ya hawa mama wa Friends of Ruto na kuna makao ya watu wengine wengi, lakini hakuna makao ya watu hawa ambao wako na mipango ingine ya kugawanyisha Wakenya, ambaye rais wetu Uhuru Kenyatta na William Ruto walifanya kazi kubwa sana kuleta Wakenya pamoja. Ikundi ta ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũhanda mĩrũgamo ĩtiganĩte mwerekera-inĩ wa kura ya mawoni. As we are educating the women, waiting for the deputy president to tell us which way to go. If he tell us we are going on the no side, we'll be there. And he tell us to go on the yes side. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Festus Lango.